Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nĩngatho rĩrĩ nĩ ikĩreka rĩu rĩa mũthia biũ tũtigĩte ndagĩka 15 ũguo nĩgetha tũrĩ tabarĩra ya hakwa weekend edition na karĩ mena Steve Kĩgonyikanya nĩgetha rĩu tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mũthũngũtho na riboti icio ciĩgiĩ maũndũ megiĩ kũbunja mbunge nĩ riboti ciĩna kĩriga mũno makĩria na harĩ handũ ngũiguĩte wakiri orio nĩ mũndũ gwĩtwo Wandu wĩra wao nĩ kũgarũra watho ũrĩa menda tũiguĩte tũkĩrũkiumia-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa kiugo SHA kira tũĩ thĩinĩ wa gũthoma dictionary nĩ a must rĩrĩ ningĩ no ikorwo ĩmĩ thĩinĩ wa dictionary ya mawakiri twakĩrigwo atĩrĩ mawakiri mathoma dictionary cigana ndagũthiĩ watho-inĩ mũno mawakiri tũkoragwo na dictionary citũ special tũkoragwo na dictionary mũndũ akĩgoogle ĩtagwo Black's Law Dictionary nĩyo ĩtabutaga maũndũ ma watho na njuge ũguo ndĩrauga atĩ wakiri tũhana andũ arĩa maragia na mĩena yerĩ ya kanua ũmũthĩ no njuge yes rũciũ no njuge no ũmũthĩ no gũtetera kama wĩiyĩtwo na rũciũ no thi gũtetera wĩiyĩte koguo tuge atĩ maũndũ ma watho na mũririkane ona Chief Justice nĩ wakiri by the way nĩ wakiri gũtirĩ mũndũ ũtuĩkaga judge kana magistrate atatuĩkĩte wakiri mbere koguo njuge atĩ kaingĩ that is only kuwa ugore ndio bandiki ni kwa mundu akuhundira brief igoti wakiri turugamaga na position iri iragusuite hindi yo ihinda riu no tobetu haria kirio raririria ri watho uri wagirire hindi yo niguo mundu arugamaga naguo either ni gutetera mundu kana ni kuhagana uguo na ngura na njira nguhi wakiri na muteti no wakiri na muteti ni undu umwe ni interest no interest ni koragwo ciembere no njuge atiriri mwakiri na ithuĩ twago nĩ kũmenya atiriri mũndũ ũranyitaga mbũri agakururia gĩtwara thoko onake ekoraga thoko ĩyo we akĩendia mbũri nake aikarĩtie mbũri ĩmwe o ta mwana ũrĩa ugaga atiriri ndikũreka maitu akomengũra arangĩrĩra nĩguo maitu gakwa akariganĩrwo nake rĩ nde koma akurara gĩcũkĩtie ritho wewe ndũra support Wandu kũbunjwo kwa bunge no Wandu nĩ ekũnjĩrĩte LSK tũkĩambĩrĩria nĩ iraugaga atĩ bunge ĩkorwo ĩkĩbunjwo weka utali mumemba wa LSK na Nelson Havu yani thikũ 21 bunge ĩkorwo ĩkĩbunjwo na andũ acio matigakorwo makĩrĩo na arandĩka marũa nginya gwĩ treasury kũrĩ ukuru etani aramwĩra wa marĩha mweri ũkĩte tarĩki kumana we nĩ responsible na nĩ tũgatwara thĩinĩ wa igoti weka utali thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa mawakiri kĩrĩa kĩrauga bunge no nginya ĩbunjwo nĩ ũndũ wa to that general na mũndũ ũrĩa mũteteire maũndũ maya kumona ukabere ona nĩ nyumu ambĩrĩrie maũndũ maya karĩ kĩ kĩoneka ta kwĩna iyo tũrauga double standard gũka nĩ maũndũ megiĩ makiri niĩ ndĩ member wa LSK na una certificate yako nĩ nguĩte haha nĩ gũkuonia kama ni I am paid up member of LSK na ndĩ wakiri senior ũĩkaine koguo ndĩ member wa LSK no rĩrĩ ndirĩ ngombo ya LSK ina opinion yao ta kĩama na niĩ ndĩ na opinion yakwa ta wakiri ta Kenyan citizen ta mũteti ira by the way nĩ kũrarĩ na ciro ratuo ndiwe kana ciro ratangĩtwo nĩ mwanake ũgwĩtwo Reina Koncheria na Mohsen Abdul magathitanga mũndũ ũgwĩtwo Chief Justice na magathitanga Attorney General na magathitanga Speaker wa bunge cieri na igoti rĩrĩa rĩgũtwo High Court nĩ rĩraugire bunge ndĩgĩbunjwo ciro ũcio mũndũ ũngĩenda kũrora kana kũmenya nĩ tũkũheana details cia guo nĩ gũtiga gũkũ ona nĩ gũpost YouTube na social media cia Gikuyu TV nĩguo mũndũ ũngĩenda kuona kũracirirwo rĩ amenye atĩ onako Chief Justice nĩ arutire his advisory opinion High Court na nĩ andũ nĩ makũnjũria na nĩ andũ nĩ magũtigwo makiũrania High Court na Supreme Court tondũ Chief Justice yaigara Supreme Court rĩ ĩngĩhota kũhĩtũkia atia watho ũreganĩte na ũrĩa president wa magoti mothe arauga no rĩrĩ ũrĩa njugire Chief Justice arekire kĩndũ gĩtagwo advisory opinion na nĩyo administrative duty nayo High Court iraruta kĩndũ gĩtagwo judicial opinion na ndikwenda tuingĩrĩre mũno nĩrĩa mũgĩtaga ĩrĩa ya kũingĩrĩra macira me magoti-inĩ o Chief Justice no ningĩ twetereire ningĩ amwe acirithania 5 kana andũ iria acirithania 5 nĩgetha kũheana maoni mao megiĩ mene rĩtwa rĩrĩ ketutigana macio tondũ me igoti-inĩ kwa ihinda rĩrĩ tumũrĩke karatathi namba 10 ngathĩti ĩno ya The Saturday Standard support my fight against graft Uhuru tells Clarence
muthenya ira president Kenyatta niracemanirie na aya ni athikabu kana andu akurithia ng'ondu ni ahunjia matiganite thiini wa thingira wa iregi na kiugo na rori rurari rumwe na ni utwirite wa andu atwira ukumania ni ruo kindu kire kinene muno a Kenya maiguaga mathiganitwo na kindu wa thirikari na uga thirikari ino ona ina maroro maingi muno maugumani na wauga ona ndungihitho kiugo gacira gaka president arorete kegie athinjiria ya Ngai nige gukuna bũrũri uyu to ya ogo nega tukaumie mohoro maya na twarie ne tucarago nema ni nda kiaritho gatheti ya kono arorire one kanitha ndakihura wone ura cihenetie andu ona andu ni kanitha marora ni uri amatunyitwo ni kanitha no one hahe na bara Uhuru Muigai wa Kenyatta angiraikarire na thuri othe akabira ciothe muici wa nguku muici wa mbeca cia muingi kano ni areho kuri ndudu ya thuri ucio ngi nake ne toro turukana kuri na uria magiciraga ona he news ndonete kwanza na uko Pokot ati mahitia matija maitoro igoti-ini kana borithi hari athuri 10 maciragira mahitia mana uko Pokot na maciragira muti-ini ati we ni ukwire yo iraburi kana uhuru nyahunyu na gutiri ucokaga ni getha uici uyu uthire bururi uyu ri ni tucoke unduire-ini twacoka unduire-ini ri we muici uka hari magongo na maria mekagwo wone atatuana magikua uici ni wathira turike thenge no kuga ati haha ati ni kanitha ihoere muici haha no maguta muici kuhakwo na ndari honokia bururi tondu reka turatetera athuri aya na aria magikaraga ndundu cia kuria ruriri-ini kana kirira-ini kia Ugikuyu ndorona na wata magiriko good yada ndao matue hihi uria gutarendo atingiri uguo tondu ni kuri watho na mihitwa na nikio gwirire muthuri wa kiama utinde ria ahetwo uguo niguo kuri na athuri ni mararorwo nia megucira ati cira uria urihagwo kuri athuri to mundu wothe tondu na athuri amwe ni mokite nigetha mundu etuikaga muthuri wa kiama au ni hodi nona thiini wa ngari kuri ngari iria njega na ngari iria njuru uguo ni nduga atiriri Uhuru Muigai wa Kenyatta bara no ya ugumania ndirithira bururi uyu tiga magokona maria marutagwo tene ma unduire witu no gwagio no gukorwo gucokereria nigetha uici uyu uthire tondu fiu uici undu ukithira bururi uyu we ni wiguite ohetwo no ndo wa kuiya gutire wiguaga mundu atori igoti-ini akaheo bondi ukona ni aruta mbeca kaci mbeca cia korwo igite ku riu njira ria batara bururi uyu ni magokona marutwo andu aya mathire na makue aria maiyite bururi wakili gacire uturona gaturara ga kanitha ga kwenda kanitha na weteithie muingi na kanitha ni maina itegi tondu ni koragwo ina ciungano cia kanitha oro kiumio na ni kwariria muingi na andu aingi ni maiguaga rwari rwa kanitha rege twitikaniririe kanitha ni urona riu tehinda gikinyite ikorwo igiteithia thirikari hari bara ya utumani ugo president aramenya kejuge andu haha turabatara gukorwo twi balanced muno no turirikane atiriri mbura ona ingiurira ngari miaka 10 ndinginina maroro mayo reuga ndirenda kuga atiriri mundu corrupt ona angitwarwo kanitha ahoerwo aigirwo moko aitiririo maguta augirwo mbuna ngemi ndagitia utuika corrupt institution citu iria twina cio ri nicio ciagirwo gukorwo ci strengthened na ithui ta Wanjikũ tumenye ati mundu wa mbere uria njugire ni corrupt ni Wanjikũ koguo kanitha tio iko solution tondu ona tuga ati kanitha eteithiririe kanitha ndiri na mechanism kana kanitha ndiri na uhoti wa kunyita muici tiga kumuhoera na njugi atiriri ateti ingi tugithurwo kana magithurwo kuria mathia kwamba kuhoya kura kwa mbere gukoragwo gwi kanitha tondu ni ikoragwo na congregation ya mundu athia kuhoya kura koguo ri kanitha ndingihota kuhurana na corruption tondu nginya kanitha ingi tuiteithagio donations cia ateti na ateti no turaigwo ni matitangitwo no maratwarwo magoti-ini ateti angi ni athuri a kanitha by the way na nio masponsor kanitha icio koguo dina well in my context dina nyita president ya kanitha teithiriria atia tondu I am sure rucio ingenda kurugama kana mundu angenda kurugama kanitha ya gutu njuge ndrenda kuhoya kura
ndingigirio rucio mundu angituika ni atagwo igoti-ini aumejera koguo Mr. Wando ugati mundu ni arutagwo na cash pay rucio mundu ucio agithi kanitha ugaenda kuhoerwo niguo cira twarana na drama ta icio ati mundu na cira ndurani kanitha kuhoerwo niguo cira ati waku uhotane kana weheri. It happens. President enda candidate ige na njira ya kwaria ndeto ici icararuku toguo raciaria toguo andu araria twacemania na muingi tugaciaria icararuku toguo webe ciaku cina ciuria tugacirehe kanitha eke njuge akwa it is impractical muti mumu nduri wacira muigu ona tungienda ya na otore muti mumu utangiciara muigu the same case ndugira kanitha yambiriria kuikata andu na kanitha ithia gucokaniriria koguo that is impractical na niye hakwa opinion yako ni ati twago to strengthen DPP to strengthen DCI na very unfortunately they no mokora gwokuo ni staffing taro DPP tutina capacity ya gwika prosecution dana thigoti ni rina magoti kenda ugakora kwina prosecutor leo kali go prosecutor magoti kenda kama ugashoka ugakora magoti macio kenda prosecutor marieri au igoti na case 21 ri teka mathafu macio so macio no maundu bara practical to gwika to strengthen DCI na DCI to strengthen to corona specialist okorwo to kona unit ya ku investigate man round alingo adosho mathomithi no matoro nginya ruraya kuria mawatho kuria kwina ataramu acio okorwo ni maundu ma wici tugie na specialist tikwera ati oria ordinary ati mundu ina deep process twike borithi ni tugie na specialist andu maruto universities andu mathomithio crime andu mathomithio investigation na maybe you know a solution ndino mathaa makwa ni guthira ndina ndaika ithatu tondu ya kureke ti ndaika ithano ngwambia hemwe na we Dan Wando ukiwa ukiamuthia ni kiriko na hino gicagurio kaundu kiariririe tukirikagiria kara kauma ngatheti ni kara kauma mohoro-ini kana kara kahanikite thiini wa kiumia ndaika mutu ya muthia kiugo giakwa ni ati bururi uyu ni witu twikorwo turathie na tukuhoya owendani nigetha Ngai agituiguire tha ni tondu andu mena mathina ukirora thaa ici andu thaa ici kuraria mararira tondu wa murimu uyu ciana na mari kura macokia nginya thukuru ni uri ngiuga ni ati Ngai ari ogiti-ini na tutiganeirie nake Uhuru Muigai wa Kenyatta ni athamake ategwitigira athamake wega na hari hekuhitana na rucamio wa kuhura andu aya nima na ndakena na nikuwita muthenya ungi ni ndaigua ikanya ndeto wagicoka kuria mwena wa Kariubangi ukigeithania na ukigwo nyititwo geni muno makiria ndona ni ukimaga change kairitu ndona ituga getagwo ate getagwo Njeri kunimagaritie na nyina mari umucie timu ya korithia aruguru agathoni na mbubu uri umucino marerorera wagithio ukigeithania no gitware ngeithia citu ugeithania okiri munyito geni muthenya ungi thengi muno wakiri kigo ya mukiamuthia rothuko rumukaga Kenya na nikioro ndakuruta na gikuyo tudirikana kwihindi tweranaga atiriri gutha niwe wikuhi na mboco ya gugakenyurana na gikuyo tungia kunyitana no twage thiri tutajagatha koguo andu manyitane ti ururi na ti ukabira ndirahunjia no andu ni mari mutugo unduire na mwikarire wao tutigate mitugo itu mwikarire itu na unduire witu na tutia thamaki itu no tikuo tutuike ngombo ciao ithu aria mena mirugamo tofauti tugetekerio mundu akena na murugamo wake tondu kwaria tugutwecira andu methambe moko andu maikare mucira makuhota andu mekire mask andu masanitize na pole tondu hatina ihinda ria kwaithia andu agwitu kuria muno kahuti withaga wa ward Murang'a county ndikabaide hindi wingi guku ni moiti mugeni aito kwaria social media ona yugo sitigira hau ke tuge kwaria tigutwecira na otogu wakiria kiuga tutine twecira aikoni twakinyia ni twakoranga hanini haria twakiaria tukihoyo kina uturekeri na tafarira yuma tu ya kwaria mana mahanikite thiini wa kiumia na uria tweka no gucitema tutwacitema kuma mwambirio nginyagia muthenya wa muthi maingi ni mahanikite twaginyagia twariririe mothe no ni twahutie maria mari no ritu muno makiria kiumia giukite maria mekorwo makiro muno makiria ni megie gucokereria wa mathukuru na wakirutine igwa muho wake wigi uria cukuru cingikoihana no ni ndu wa mathaa tutikuigua Dan Wando ni egutwite wendangire cukuru ikori gicokangire icoke njaro ni ndu wake ciari mena moritu ma covid na matina mbeca ici ndo akote cimurika kiumia giukite andu ageni akwa ni Dan Wando undu umwe na wakiri maike kama ukikwendekithĩria rori mugaciru wa tabarĩra iroka thutha uyu
ya na muthenya mwega na mwene nyagara gutirwira githithi giatha na maria mothe ukorwo ukibanga gwika mariri ma umithio hari we na undu umwe na family yaku magira ukinyanira Ngai arokunyitira. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu.